Ngai witũ amũkĩra ririgĩtwo-inĩ ciaku Mwathani, nĩtwathekerera njĩra ciaku, nĩtuoka mbere yaku gũthathaiya. We wagĩrĩirwo Ngai witũ, we ũkumagio nĩ makerubi na maserafi, athuri arĩa 28 matũũraga mbere yaku magũthathayagia, makauga gũthera nĩwe Ngai. Twanyitanĩra na ciũmbe-inya ciĩ muoyo, tũthathaiye rĩĩtwa rĩaku, tuge we nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ ũngĩ tũĩ tiga we. We watigire ũnene waku ũgĩũka gũkũ thĩ, ũgĩkua nĩ hinya maitũ, nĩgetha Ngai tũtwagwĩtaga, nĩkĩo twĩ mbere yaku Ngai witũ, nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwĩnyihĩria Ngai witũ. Amũkĩra ũhoti wothe Ngai, wewe mwene hinya wothe. Olekatarabasaya, tunakuabudu Bwana wa mabwana, pokea sifa zote Jehova. Wewe ni Mungu wa miungu, unastahili kuabudiwa Jehova. You are worthy to be praised. How wonderful is your name, how excellent is your name. Lord, we worship you. Lord, we worship you. Lord, we worship you. Tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Bwana. Unastahili Bwana majeshi, pokea sifa zote Baba. Ni nani aliyetukuka kama wewe Bwana? Haleluya. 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 Nitwagodhadhaia Ngai witũ. Thank you, Jesus, Lord, we thank you. Oh, yes, Jesus. We worship you, Your power, Jesus. Jesus. Oh, yes. We worship you, Jesus. There is none like you, Jehovah, King Yes, of Lord, you glory. alone are God. Tunakuabudu You alone are Bwana. our God. You alone are our God. Tunakuheshimu Bwana wa mabwana. You alone, Jesus. Unastahili You Baba. alone, Jesus.
Jehovah. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Oh yes. Oh yes. Yes. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes, Lord. The blood of Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, the blood of Jesus. The blood of Jesus. Yes. Yes. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. You walk with you. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Netoka with you. Oh yes, Lord. Yes. Oh yes, Jesus. Netoka with you. Oh yes, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh yes. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Oh yes, Lord. You take your time. Oh yes, Lord. Oh yes. Oh yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes. Oh yes, Lord. Hallelujah. Negokai vitu. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Lord. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Negokai vitu. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Negokai vitu. Hallelujah. Negokai vitu. Oh yes, Lord. Nego Mwadhani. Nego Jehovah. Oh yes, Master. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes. Negokai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Negokai vitu. Negomolamaki. Hallelujah. Yes, Lord. Negokai vitu. Negokai. Hallelujah. Nego Jehovah. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes. Amen. Thank you, Jesus.
Okay.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dios avísame. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unatupenda. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wewa baraka. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dios avísame. Amen. Hallelujah. Thanksgiving, and God will bless you, Pastor Getita. Tusonge hapa mbele, tusonge hapa mbele. Ukifika hapo, anza kushukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Anza kumwambia Mungu ni asante. Nimekuja kukushukuru kwa matendo yako ambayo umenitendea. Umenilinda, umenipa afya, umelinda familia yako, umelinda biashara yangu, umenilinda kazini. Nimeingia gari, nimetoka, nimerudi nikiwa mzima. Shukuru Bwana, maana ni yeye amekutendea. Wengine wako huko kwa online, ni wakati wa kutoa fungo la 10, fungo la shukrani. Kama uko katika mtandao, nigetha tujitanire hamwe nawe na Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Mwathani owe ũtũraga muoyo mĩndĩ na mĩndĩ. We nĩ wĩiguaga tũgĩkwarĩria na ũkaigua baba witũ tũgĩgwĩtana kayũ. Nĩ tũrĩ haha baba witũ kĩgongona-inĩ baba witũ gĩkĩ kĩarĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Gĩkĩ nĩkĩo twatuire kĩgongona gĩa gũka gũcinaga magongona maitũ mahaki ma njino. Ngai witũ nĩ kũrĩ na ndungata mũthamaki ciambatĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũndũ wa ũrĩa mũrĩkanĩire nao ngoro-inĩ mũthamaki marĩ keheri-inĩ. Ũguo no taguo Ngai witũ moka makinya ma wĩtĩkio, nĩ tondũ nĩ mũrĩkanĩire nao o ta ũrĩa marĩkanĩire mũthamaki na Ibrahimu. Na rĩrĩa Sara ambataga kĩrĩma-inĩ mũkĩrĩa kĩrĩko nake, atĩ rĩrĩa baba witũ ũkamũhe mwana nĩ agagĩcokia kĩgongona-inĩ. Ũguo Ngai witũ wa mũthamaki nĩ mamũrĩte imwe cia mĩhuko-inĩ yao Ngai witũ magacitua mahaki ma njino. Ngai witũ na niĩ ndĩ ndungata yaku nĩ ndoka kũnyitithania magongona maya mangĩ mũthamaki ũmahete me mahaki ma njino, magongona ma gũcokia ngatho. Baba witũ mokĩte mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte maũndũ mao makinyanĩre. Nĩ ũtũmĩte baba witũ kĩrĩa mũrĩkanĩire nake nao matuĩke a gũkinyanĩrio nĩwe. Ngai witũ nĩkĩo makinya ma gũka gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ na icunjĩ ingĩ mũthamaki cia 10% watwathire magĩrĩko-inĩ maku matheru baba, tũkamũraga kĩrĩa kĩnini mũno makĩria tũgoka mũthamaki kũruta nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ na ithe we tiwe Ngai, na niĩ baba witũ nĩ ndanyitithania magongona maya mothe. Ndĩrĩ ndungata yaku mũthamaki ndamambararia na kũrĩ we. Magongona mũthamaki maya metĩkĩrĩke mbere maitho-inĩ maku. Reke matararĩke mũtararĩko mwega Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi.
Baba witũ nayo mbura yaku ya kĩrathimo reke mairagĩre mahinda-inĩ me mothe. Ngai witũ tuĩke wa kũrathima mĩgũnda ĩno, tuĩka wa kũrathima mũthamaki mwega mĩhuko yao, tuĩka wa kũrathima mawĩra-inĩ mao Mwathani. Ngai witũ mahe kĩrathimo mũthamaki kĩrĩa kĩothe makenagie, ruona ningĩ gĩgakenia mũthamaki nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ marĩrehaga indo cia nyũmba yaku Baba. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia, nĩ kũrĩ na mũthamaki na mĩhothi ĩngĩ ya kwĩyendera. Ĩno nĩ mĩhothi ĩrĩa Baba witũ wamũrire Musa athuri na atumia nĩgetha marutage indo ciao nĩgetha tucoke gwaka nyũmba yaku. Na niĩ nĩ ndamonania mũthamaki mbeca ici nĩ igerete maũndũ-inĩ maingĩ kĩgongona gĩtheru. Rĩu ndacitua mũthamaki cia gwaka nyũmba yaku, na nĩgetha nyũmba yaku ĩtĩke ya gwakĩka. Ngai witũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rathima indo ici mũthamaki cia gwaka nyũmba yaku, ndacitigithanũra na maroho mothe ma nduma, ndacitũgũtigithanũra na kũrĩa mũthamaki cigerete. Ngai witũ ndacitua imwe ndathime cia nyũmba yaku, na nĩgetha irũgamie nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Kwa miguu yetu tunajulishwa ya kwamba dhudha after service tuena meeting ya leaders, all leaders and clergy. Kama wewe ni kiongozi tusimame kwa miguu yetu. Kisimama nikisema hivyo tunatoa sadaka zetu, tumemaliza. Sasa tusimame kwa miguu yetu ili niweze mkaribisha brother Garoya hapa, mheshimiwa aweze kutuongoza katika sifa. Mpigieni Yesu makofi mazuri. After service akorowe mutongoria otiguo na clergy othe ne turatuo mushemani ucio. Every Wednesday tuko na huduma service kiroko na our bishop, na huaine tunagenisemane service, intercessory service ne Friday kuma thaa 12 cia huaine. Ne wa Saturday eno eroka niguo twena youth conference motikage guka. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes, na intercessors wote mtabaki na our mom mtabaki after service. After service. Na Saturday kwena ordination. Saturday twena ordination ya Pastor Nick. Ithuothe tugakora kuria mwena wa Kigajo, Thika Kigajo, twena ordination ya one of our pastors, kindly Deborah's elders, Gideon's youth, all of us. Tothi haria Kigajo kwena ordination ya one of our pastors, na Ngai witũ nĩ kũmũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we blessed? Are we blessed? Tupigie mheshimiwa Garoya Junior makofi mazuri. Thank you. Gaidia sumulikanete na kai fai mwire hai. Hai. Mugaidia mwire hai. Gaidia do atano umagiteine era ando 10 ugitaraga ando 10 umagiteine tiga kurugama umagiteine era ando 10 umageria hai pai ukimenaga hai umagiteine mundu wothe umagiteine. Bwana Yesu asifiwe. Oya moko maku hurira Jesu mwega. Hallelujah. Etha andu ange 10 utoe mundu utari wageithia na guoko geithia mundu ucio umuthi mundu utari wageithia na guoko koguo bati guthi makinya 3 makinya 5 makinya 6 umagiteine thio geithia mundu utari wageithia. Make sure you have 10 people. Umesalimia na mkono, make sure you have 10 people. Mwambie karibu sana, mwambie karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Wana wale kiguo horire Jesu rohi na ugiriria tondu ni mwega. Horira Jesu rohi kuria thutha. Oya moko maku wega horira Jesu rohi wega. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Irena murato tanariage akepya jowe leitamoe
Ena mora tota na riange. Ikamotira jitakwaipa. Ya enda kendo kera kegolo. Ekwero meya lekendo kera. Ole na abu na kore. Happy makofi. Ole loe. Ole ogu. Ogu.
Jesus,
Ikaraire Yediye Motageri Etoine Akelia Magana Etoine Akelia Magana Etugele que Akelia Magana Oya moko makwera kai waku na wena modo Kila moja ino mikono Akelia Magana Oya moko makura igoro modo wala Akelia Akelia Magana Akelia Magana Thank you, Master. Oya moko makuna igoro Akelia tuaga goga toa Akelia tue doga toa Oya moko makuna igoro Akelia tue doga toa Oya moko makuna igoro Akelia tua hoga toa We hinya moike Oya moko makua we hinya moike We hinya moike We aure hoti moike Akelia tue doga toa Akelia tua hoga toa Kai Akelia tua Akelia tua lirelia Akelia tua etia Akelia tua eda Wenenya loga toa We kai We dohana modo We dotarieta modo Akelia tua Emotional Ekela Oya moko makuna igoro Wewe kaidohana tamoro Wewe hinya Wewe hinya Wewe hinya moike Wewe kai Oya moko makuna igoro modo ode Lima shalalala Oya moko maku Kai wewe hinya moike Wedo talieta modo Hinya waku nyoto maketia Jesu we mwehoko wako Jesu we mwehoko wako Jesu we hinya wako Oya moko maku kwena hinya moike muno wangai Oya moko maku kwena hinya moike muno wangai Kwena hoti munene wangai Kwena maguta manene mangai Kurodo kayale kadhenye wito Oh, thank you, Yeah.
Inua mikono yako, sema pamoja nami. Yesu wikeno Yesu You are worthy to be praised. How wonderful is your name. Lord, we come to worship you. We come to adore you this morning, Father. We have a reason to come before you. We have a reason to bow before you. You are worthy to be praised. You are the King of glory. Oh, Father, we thank you. We have a reason to come before you. Thank you, Lord. We worship you. Oh, yes, Lord. Thank you, Father. We worship you. We thank you this morning. Thank you, Jesus. Thank you, Father, for your great visitation to our people. Oh, yes, Lord. Amen, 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 amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you, all of you. Swallow it properly. This book of Isaiah, swallow it properly. This book of Isaiah, chapter 41, verse number 10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. One, I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. That's the promise this morning. I will help you. Amen. I will strengthen you. I will walk with you. Amen. Don't fear. Don't be dismayed. Amen. I will hold you. Yes. I will walk with you. Amen. I will lift you up. Amen. I will uphold you. Hallelujah. I will hold you Amen. with my right hand. Yes. In Jesus' name. Amen. That's our faith this morning. Amen. That is our talk today. Oh, yes. That's our declaration today. Yes. That I will fear not. Amen. I will fear not. Because my God Amen. will hold me. Yes. Will help me. Will strengthen me. Amen. Ah, this is good. Amen. I want to, because I saw the poster that Admin made for this day. Our topic today is my God. My God. My God. It is not much, but my God. He is saying, fear not. I am with you. Amen. Be not dismayed. I am your God. Come on, somebody say my God. My God. My God. My God. It is very powerful here. I am with you. Be not be dismayed. For I am your God. This is a great confirmation. Yes. Hallelujah. God confirming that I am your God. Oh yes.
tikendo kirethera no tiga gwicirio. It is I am your God. Amen. Roshini ada tuma na nyua. We agreed we will never worship any other God Sure. but our God. My God. Jehovah God. Amen. Ore we hinya wothe. No thamaki wothe guoko-ini gwake. Ore otamburukagia guoko gwake. Na guoko gwake riria kwi wira-ini. Maundu mau mangi mothe ni marugamaga. Ni guoko kwi hinya kwa Ngai. Ingene witikie na witikie wega na witikie ringi. Ati umuthaithage hingo ciothe agetikira. Gutamburukagia guoko gwake iguru riaku. Tondu kuma hau ndugetigira undu ona uriku. Ngai nagakuhotithia gwika maria mothe mega because he is my God. My God. Na mundu arikia gukinya hau athiaga ta mutheru Paul uria waugaga no hote gwika maundu mothe. Imagine ni no hote gwika. Let me build this kind of faith in you. Unajua mimi nimekaa kwa kanisa miaka mingi. Na hujirio miaka mingi. Na ne hujeti ro mingi. Na ema odojoi ati kono no mwitikire na mwitiki ugudira amwira. Maundu mau no mabia gwikika. Amen. You know, no food there on the waku discipline. Ya kwaragia positive. Na wali undu wothe kana uhote ukauga no uhote. Yes. You know what? Boy emwe yathire gwikwo interview handu. Aro boy twahujagia nayo twa injilisti tuli anake. Athi gwikwo interview handu hanidaga dereva. Athi interview amatereva we ndoi gutwara ngari on her. Onda tolete muthenya umwe. Na agikwo interview akiorio no hote gutwarithia ngari town theini. Akiuga and that is in Mombasa. Akiorio ni we Mombasa. Akiuga ni Joey. Ni we City House yale ni Joey. Na ndari kitu we. No twalithia itinga wega muno. No twarage andu awira aotuko na kumagira no ndi matware no hote kuma haha uthiginya Kilifi na ihinda inini muno utwarithitie ngari miaka eigana akiuga miaka 25 we waciarirwo miaka eigana methiru akiuga 25 wamenyire ngari no kiara iceci miaka 25 na niyo waciarirwo akioneka ta muguruki aramekaga interview kumuria ringi how old are you akuga 25 years no tolithite ngari miaka igana 25 akiorio why how did it happen akimererere ndia ndaciarirwo guku thiri ndio igutwara ngari no ni ndaikari hinda inene muno ito igutwara na mami andwara kanitha deside school ri mwarimu asade tuo gitwira atiriri ati ni Ngai wa maundu mothe maria mari kuo na ni utumaga makorwo kuo akigweta Johana kiuga ni undu wa Ngai akorwo thiini witu nikio maundu mothe makikigite thiini witu no horori niguo witagwo Ngai na Ngai thiini witu na niwe horo makimuria niko hujora hujia kimera sagithite interview ti kujuria rejoi and then gemenya te Ngai na guko gwake ni atamburukagia nyoni ciarera-ini ikaria nyamu cimai-ini ikanyua ikaria na nyamu ikaingira thiini wa mundu kana kindu kingithini wa mundu gigatuika mundu thutha ucio akiaria agikinyira hakomera na Ngai ucio wombire maundu maya mothe ni ndimwitikitie na ni ahonokirie na aturaga thiini wakwa na tondu niwe wi maundu mau mothe niwe wombire Mombasa niwe wombire Kilifi niwe wombire Nairobi niwe wakite bara niwe uthondekete ngari na meciria tondu ndi mundu ngutwarithagia ngari uguo na ndi akiorio urauga atia akiuga I say I drive everything akirobas wewe na thina wa mutwe akilino ndenda wera akiuga are you serious where is your driving license akinyita bible ile nayo makino utali muguruki wa view you are okay go
and start driving this car. Hana na boy igere either toinyere tokuwe. Akinya hau gari iniri na Bible. Akioria acio wawatiriri. Ni hari mundu gutwara gari ha. Amwakiuga keigira hau. Mwana megutwara kwa keigira agitwarithia gari makiona ekiuma. Naria ene gari makona kweli amenda na mathi notiwe. And they drove even to where they were sent and came back. One of the guys happened to know this man is not a driver, but he is a man of great faith. I can do everything, all things in Jesus' name. Naginya roho gaida mufudithire gutwara gari ndagikeo. Oh, what happened ni ati ashoka gitonga kiona yo ketwaritwo ni ungi akigaruranirio hau akiro okay wewe na gari niwe dereva we nawe niwe muthigari guku. Boy yakwa yandikirwo wira oguo. He didn't have any document with him. Akoro kwao ni kwa certificate yake emwe no ya birth certificate only. Birth certificate only. Ona kadi yako fatithio dari. Birth certificate. You know you might be here. Dole Kenya form 4. Start primary education certificate. Dole form 4. Dole degree. Do you want to say that you are waste? Are you a waste? No. God can enable your hearts to do other things. What you should not do is fear. Never fear. Kore kora thioni ari athomuthie. Wera watu agithomo aheori. Uria utare watu agithomo ori okuo. Tondu kau kwa nindaga ndereba anoko fataraga wasiman. Andikirwo wira oguo. Ona gukorwo na document. Kare jira aririe na ona ndola kimera Ngai atuire thiini wakwa. And he has been working with me and he knows everything. Akiro bas. Where a soldier, then the same man, he paid for him a driving school. I want to teach you this way. Be teaching your mouth. Interview, the guy who was a driver, he didn't talk. Interview I'm talking about this because most of you fear. And fear is a big enemy. Don't fear. You know, onogesiara mwana one ne kegwaya wagira go deliverance. Where we better we call deliverance. Negociara kegua dwagiriro maito drokazi akoro wikindo kia adidikire na kyokuma de mwana ne kwaga guaya na ne didikanaga todo mami dake horire muno re horaga ndware ngino na ndo agithondeka ngirwo. One thing mamiara karitio neguo hari ni demonini ne kuhurwo tonda thire kihurwo ni kahikangi ngioka ngiriraga muci ngimwira ni ndahurwo. Mami akijuri ohoro ni mwalimu asa ni mundu mugima asa ni kahe muthomaga na koe oka okuhurago we mwana imate oka huru we mwana gunyo cia mami na thaju ndahurwo ni kuhurwo kuma hindi iyo ni ndahurwo ona nini na ikimenya ni ukuhura na ni uri hoti wa bara kungira na wina hinya kungira na Ngai wako no jitikie ndagenyi hinya wa gukuhura na nyime ihenya ria gukurira no kinya korona kimwe either no hote gukuhura kana gucomoka iyo ito fight or flight. One must be happening. Never fear. Todo kuguoha ni guguturia mucii. Dare to do something. Ona kana no igote kama kiugoto cio ndora hotekeka kana ne kwa hareire kana ne kwa theneire kana ne kwa rwareire. Just go there. God, your God, will give you away. Amen. Can you say with your mouth, my God? My God. Wario no wakoniro kauga? My God. No gotoirie. My God. No guthakaragia. My God. No wagotwarire hau uri. My God. No ratuma unyone. My God. Nigithomo. My God. Ebesha. Asa. Hinya wa mwiri. Asa. No. My God. Ati who? My God. Say it again. My God. My God. My God. Ongekorio ni mundu niki wathakarogu niki wihakaga uthio ugacokia atia? My God. Niki gitumite ciana ciaku cigwe githomo? My God. Niki gitumite hana
hana taroneka we mwega. My God. Niki gituma gukoro we mukenu. My God. My God. My God. My God. na kuma no motho mukiuma nyomba ya Ngai moinoke, holding in faith that my God will walk with me. Amen. Morogamita praise team. Let me add something there, because the Bible says that Isaiah chapter 46 verse number 3, if I'm not wrong, Isaiah, go there with me, Isaiah. Atirere inyue andu a nyumba ya Jakubu, ona matigari mothe ma nyumba ya Isiraeli, o inyue muonagwo ta muri murigo, nditikite gwata hindi iria moimire nda cia manyina manyu, ona ngatura ndimukuite kuma o hindi iria mwaciarirwo, ta thikiririai, ona mumenye ati o nginya ihinda riu ukuru, ona riria mugakorwo mwina mbui, nie uria ugutura umukuaga. Tacokera ringi hau ambia riu tuthie ringi na ndugatithie riu tuthie ringi. Ona mumenye ati o nginya ihinda riria ukuru, ona ihinda ria ukuru, ona riria mugakorwo mwina mbui, ona riria mugakorwo na mwina mbui, nie uria ngutura amukuaga. tabia kwambitie kĩambĩrĩria biũ nyũmba ya Israeli something. Atirere inyue andu a nyumba ya Jakubu, atirere inyue andu a nyũmba ya Jakubu, ona matigari mothe ma nyumba ya Isiraeli. itirira hanini ya Biblia iratwita nyũmba ya Jakubu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai Ibrahim ũraheirwo gũtuĩka wa andũ etagwo Ibrahimu, agĩcoka kĩgena Jakubu na ũngĩ na Isaka. Etiko tũmwĩtaga Ngai wa Jakubu na Isaka. Na gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda nĩ gũtũra gũtherũkaga maĩ marĩ muoyo nĩ ũndũ wa gũtonyana na nyũmba ya through Jesus Christ. Nĩkĩo twĩtagwo nyũmba ya Jakubu. Akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ muonagwo ta mũrĩ mũrigo. Ndũgĩthome baba. O inyue muonagwo ta muri murigo. Inyuĩ muonagwo nĩ andũ ta mũrĩ mũrigo. Nditikite gwata hindi iria moimire nda cia manyina manyu. Sikiza, mũrigo nditikite. Atĩ inyuĩ muonagwo ta mwĩthĩna he Ngai. Thikĩrĩria, kũrĩ andũ monaga ta ũkĩhoya ta wĩthĩna harĩ Ngai. Thikĩrĩria, kũrĩ andũ maiguaga ũgĩkaya tarĩ inegene. No ũrĩ mwene arauga atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ muonagwo ta mũnditũhĩire niĩ Ngai rĩ, ndĩrenda kũmwĩra o atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndũire ndĩmũkuĩte, no na rĩrĩa mũgakora mũkorwo na mbuĩ rĩ, no nĩ ngamũkuaga. Amen. Hey, I want you to go home with this faith. Nĩ niĩ ngamũkuaga. Oh yes. Atĩ ndũire ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa maumire nda cia manyina manyu. Nĩ niĩ ndũire ndĩmũkuĩte. Kũrĩa andũ mangĩrigwo nĩkĩ ũkoragwo ũkiuga ũkĩhoya ũrĩa tũhoyaga Ngai tũrĩa tũhoya ũmũthĩ. I thank God we had a very breakthrough in the worship. I thank God the Holy Spirit of God was moving amongst you. I thank God for that. Atĩ mũndũ ũngĩ no arigwo nĩkĩ kĩragũthĩnia, no Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũtũra ngũkuĩte. Tiga rĩu wĩ mũnini na ndikwenda ũinũke ũkĩmakaga ũgakũra atĩa, ũgakũrĩra kũ, ũgakũra mwĩna ũ. My answer to all those questions is Ngai arauga nĩ niĩ ndũire ngũkuĩte kuma uma nda ya mamu wanyu, na nĩ niĩ ngũkuaga, na nginya rĩrĩa ũgakorwo ũkũrĩte ũgĩe mbuĩ rĩ, no niĩ ngagũkuaga. Amen. Amen. Andũ no marigwo nĩkĩ kĩrakũrĩria nĩkĩ ũkenagĩrĩra. Njiguaga priest mũkiuga atĩ something rwĩmbo mugaga tarĩ inegene, ndaiguaga tarĩ inegene, Moto tale kedo Wokamotwa motaliwa Tiale joina oneyo Ngai Tiale joina oneyo Tiale kora ya Tiare moto chiarire Mokaya wakale nataya Maiwe kagatale nagane Elohimu Elohimu
Then on top of that, held mogaga wakinya utuko kakena. Otuko wakingara twadogosha kwa ile tala dahigagera kanitha kake nawe rikiwa How the heck? Can you imagine when you are in a situation at the kinyakura tukoga kena? Totwarogi metoro. You are just happy when it's dark. Oikirira gai atware mera igwa makaigwa tare negene. They don't know that is the corner that you are pushed in. I'm speaking to that heart. Nindie gokue tekumama dayama muanyi. Nana kinyariro ga korwo wena buiri. Gayara kwa shua nonie Gutura. gagokuwa. Sama amen. Amen. Ate nonie Gutura. onie nonie na kokokoro kwena aduma Isaiah 43 verse 2 kokokoro kwena aduma kana kwena keguo or any force standing against you. Today I have a message for you. Your God will help you. Amen. Your God will lift you. Amen. Hedro kogera maine on how no ga imeni. Ne hedro kogera maine. Okehetokera kuori. Nĩndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Amen. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, Amen. itigakũrindania. Amen. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkagera mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo. Amen. Ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. My God, my Amen. God, my God, my Amen. God. Thank you, Jesus. If you are fearing anything, kana kurudu ibere yaku uragwikira haho. You are waiting for something to happen. Na kuhede mundu akira gukogwa ina fear ila ita fear from unknown. Ndukianetikira komaka. Umake ginyo kinyerere komaka. Ririkanaga my God. Oh yes. Atenera ko promise atiriri. Ona kugigakinya ni hindi okugera maini ri. Ni akanyitirira. Okihitukira kuari ndukare kio niwe. Na ndakare ka ati agutige tondu ndirikoragwo ndi hamwe nawe. Oh yes. No kigerera njoini ri. Citigakuridania. Amen. Citigakuridania. Amen. Citigakuridania. Amen. Citigakuridania. Amen. Ngakagerera ndwari-ini ri. Ndigakumania. Amen. Ukikagerera kwarogire. Ndukarogeka. Ukikaheo irio numeri. Itigakuma. Oh, yes. Ukikagia na mundu ukumenari. Rumena rwake rutigatuika anything. Rejection ndegatuka image yaku. Guthirekanio ti kwa image yaku. Iyo ti identity yaku. Ngai nĩarĩthiaga nawe. My God, my God. My God. My God. My God. There's some time mundu akiraga karigu kani akoragwo kuo. Na mundu mwandikite ibuku kauga ati nĩ maundu marĩa makomere ma andũ arĩa meciragia deeper muno ati okoria where is God. In the book of Isaiah ati no hota gukira handu ni ngamuhe orosho Sunday. Ati no hota gukira urie mutumia uraciara ki uciaraga ki kana urie baba wanyu waciarire ki kana urie mwaki wanyu uraka ki. The Bible is saying that no gukinya hindi ukoria ciurite icio. If I can ask you to nawe tu utekugera haha gorie directly no kinyaga hindi rucino mokaigwa ta gutari ngai ni uri wera biacara-ini yaku kana undu-ini waku kana muci ukoria is God there really, you know, gutire hingo hindi itakinyaga uturo-ini uyu. I remember one day admin na mweni magorire hari thibitari Kenyatta. The first day I took mommy to the hospital. Magora hauja senator ari ku thini na madagatari makihanga admission.
I was just weeping. And the question, I was at war with God. I was asking God how, why. I started like so, and then I came to know with the Kiono Aqua, never got your head, Namoduman, Nagai never aqua, no, did it Kiano Aqua, did it guy, did I go guy, Nakamamia, Yani. I was kind of bringing kings together to fight together. Now, I came to understand. When you ask those questions, Guy Nioi, Nekara de Kaharia, Akaria and Isaiah, hey, Dirio Kogerera, my Nioi, Nikori, no other the kid. Odio kogera joy ni nioi joy no rudinawe nioi no rudinawe hedo kogera komero ni nioi ura goreti hagio ne godine kanio ko hedo kuigwa maudo magokora kalgo we I sure make it leu karo mago kai kanta udai kalete ne kada mwani na adimi ni magore. I was asking God how, why, but I remembered one thing. Why ini Apostle James Mairanganga, my senior, akehorera thimu he's just direct to the point. And I go, Mamu, Yaguki. Nego, Gemurai, Deure. Hatidromunene, Kanamuruga Yawekete, Todreri. But come Huji to a pastor, Otoyo di Kanaga. Otoyo di Kanaga. Udiketa tumia igana asialiado umurane iki okorea dorona we kuma dikomanyina no githika ugathika nyina wa mundu ciana i hau ngimwira na ndoro warega ngimwira sa na githe mundu cio uthikaga biu ndorona nginya ciana hau na wathika nyina bas hende yakure ndio uri menyaga mundu akioka kirira kana gukwira uri ukamenya ra igwetia ni hende yakure hatiru ndu moruka yeka no togwa gwe ekaga cio we ogathikana ndio wele ndio ukorwo hau athikwo ni uki na riu hatiro harwa kumakio ni uguo riu ni uriguaga akenjira maundu mange mundu amenya gorito wamo makinya gwake muthuru cio ndandaithirie na kijani hindi ugu wanona kwa kwene we unyitite tiri kugetiri coketiri riu niwe wiho ngimaka tondu ndacokia kirithema ndikije mwira andu a Ngai andu a priesthood ni andu aria thikite thino ogu kuga tiri coketiri ni mama andu acio mangioka guku othe mathome kanitha guku mutingeiganira no maikire nginya nja ona niwe gogwe matu-ini hihi andu mationanaga aria mathiite tha ici tondu kono matungani oguo no mende kunjokeria ngatho na ngatho ni kunjita matingionana ndikenda monane to makigo muthuri one atuthikire wega ni tumwite igukwa nake akenage na ithui nikio matonanaga. But let me tell you, the road dana korado na ruo na kugika thikana de rather muno dile da korota hidare unire yakora. So there are things that come in your life, however difficult they may be, they are making you stronger. Na kwema automaki gukora na ministry radio ekajera ginya divorces ara ma divorce to. It is not really demonic to some extent. Todo again okoraga ni matuka speakers amesha manu yatumia divorce here you go to a counselor no mutumia you make a very big speech ogeshoka na gorosia singles aigemuno ate kotayo wakagwa to ministry. It started like a ministry na karuka maka yes I was divorced no doke kwera tumia modo atigo guthiaga yani divorce yegitu ka ministry timado mako memo makirore kana magetestikanu atimega no makini mokaga and they force you to be somebody. Like, because my mother was a single lady, daddy mohikunena idui korone agegire na githomo gia tumia gia singles agia speaker munene muno akwira we urage nione kana kamutura gione kamwe ni aciakwa na 11 hatari muthuri na ru mutu ta Sofia tera tindaga gokwa kihoya
tegai dirikana nĩ ũndũ wa kamwe ũngĩkorwo nĩ ndorokathi ũkĩrĩra ngĩkwĩra ikara thĩ kana gaka Eunice na ni Eunice ndarekaga aya mahuhie agetha mũthuri o hingo rĩu akinyĩte kinya handũ anyona na mũrata akanjũria hau nĩ atĩa nginya ndĩ kameme twathira Dr. Apollo Magesa Eunice no aroria harĩa hau hathire atĩa rĩu mũngĩtũkana na ndorokathi angĩkũria kana gaka nĩ twana twĩrĩ tu ũrahang'ĩra arũme moke makunyarire twana tondũ ngĩgũcira mami na atare mũndũ wega ũndũ wĩgiĩ mũthuri mami ndangĩarĩria couples mwana ũcio mathe ndangĩahotire ndangĩarĩria couples nĩ singles nayo single no mamũrie kĩũria emini couples angĩmarĩria arĩa marĩndi no mamũrie kĩũria makĩmũria maitũ ndorokathi no akiuga hatirĩ ũhoro wa mũthuri ndanabatarĩka atĩ ai kũmira mwarutĩte kũ nĩ Ngai arekagia kago hau no hona ni njorogia kae gothiaga atia but in anything that comes around you and your life is a ministry. Amen. Is a ministry. Amen. Ona yaga gutangatho na rutiro poster na banners niga teithia mundu na kiugo kimwe tu gya kanwa ni ugakora mundu rarerio ni kuria wagerire so kumania na thaisi as you go home today they'll kiugaga my God my God my God My God. and whatever you are facing My God. that should not be anything anymore. Amen. Aterero kagera maĩ-inĩ ndigakorekia Amen. wĩ njũĩ-inĩ ndigakorekia na ndikareka cikũrindanie tondũ nĩ niĩ Ngai waku. In Psalms 118 and verse number 28 I want us to see that part. We ũrĩ Mũrungu wakwa no ngũcokeirie ngatho we ũrĩ Ngai wakwa nĩ ngũgũtũũgĩria ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ta iguai hau we nĩwe Mũrungu wakwa nĩwe Ngai wakwa no ngũcokeirie ngatho you are my God. we ũrĩ Ngai wakwa That's it. nĩ ngũgũtũũgĩria Wewe Ngai wakwa nĩ ngũgũtũũgĩria Amen. ĩgĩcokeriei Jehova ngatho ĩgĩcokeri Jehova ngatho tondũ nĩ mwega. nĩguo that's enough sir. Wewe Ngai wakwa na nĩ kũrĩa Ngai aumĩte na ithuĩ ingĩmũcokia thutha hanini inyuĩ inyuothe mũranaka haha na arĩa maranyona TV-inĩ inyuothe mwĩ matigari you are just remnants tondũ tũrarĩ na COVID na hatirĩ nguo ĩngĩekĩrirwo ndĩkanyite mũndũ COVID niĩ yanyitire kinya njohete kanua na nĩ ngĩahurũkire na no wega tu nyamũ ĩyo tanyitire ngaruya angenda ngaruya ũngĩathire tu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũciari mũrwaru nĩrĩo ngoro yaku ĩthinĩkanu na mĩrimũ ĩngĩgũka atĩ ũke kwĩigĩrĩre ta imagine ithuothe tũrĩ matigari nĩ Ngai tu andũ mathikwo niĩ niĩ ndahũrĩre mũthuri ũmwe mũrata wakwa thimũ ĩkĩoywo nĩ mwana ngĩmũrai nani hebu patia dadi simu yake nataka kuongea naye kana gakijira dadi alikufa ngĩmũria ati alikufa lini Wednesday na nĩ mwana ũranjĩra nĩwe wĩna thimũ ya itha nĩ kana kanini ũrakararia nĩ kuga nĩ kana kanini mathiko matirathio macaka matirekwo mũndũ ũcio na tũtionanire ona mũkũ tũtionanire na to ũcio wika ndagũtonyia hakũigua wewe matigari aikũrũ kĩũndũ kĩu kĩarĩ andũ we watigwo na ũrĩ o haha you should always say my God. My God. Ithe mũtigeraga bara Yes. na mũkainũka na mwĩ haha mũkĩire bara ithe tũkwĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno bara ici na ithuĩ tũgakinya you should always be saying My God. My God. my God my God. Ladies mũtonyete mataneti na mũkoima no kainũka na mwana ithe tũkwĩrĩirwo mũno nĩ atumia na we okauma no gacoka rĩngĩ no kauma kota ngĩkiuga it's my God. It's my God. Nĩ Ngai wakwa wĩkaga ũguo Amen. haha nĩho tũkinyaga praise team tũkauga atĩrĩrĩ
ate gutire ciugo cingihotekeka cingicokanĩrĩrĩka ngugate tondu ciugo cia kanua itiraiganae gukwĩrora Ngai ũnjĩkĩire tondu nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani kĩrĩa kinyae ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondu ciugo cia kanua itiraiganae gukwĩrora Ngai ũnjĩkĩire tondu nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani kĩrĩa kinyae ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ndatũire gĩthĩ-inĩ kĩa Mwana rũitĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ngĩikagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itigũkũma gwĩkatĩa tondũ ciugo cia kanua itiraiganae gũkwĩrora Ngai ũnjĩkĩire tondu nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani kĩrĩa kinyae ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. imagine ikaraga ciugo icio I thank God mũini wa rwĩmbo rũu nĩ ainĩte wega mũno nĩ mũndũ aikarire akĩrora my God has done this to me sometimes reke gĩkeno gĩtikahane gĩa gwitũ kaimbaga gĩkeno gĩakoragwo hĩndĩ ya thigũkũ tondũ nĩ mũkobodi mũtu na mĩciĩ mĩingĩ kuma gwitũ twamenyaga kwĩna cabaci irarugwo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa rwĩ kũu rwĩmbo rwĩ kũu rĩu ithuĩ na njari witũ twambagia rwĩmbo nginya mami atonyerera na nĩ cabaci nĩ mũtu wa ngano wa gĩthĩi no ũrainũra rwĩmbo atĩ ũhoro wa cabaci ĩgĩkagwo ũkona ta tũraina kĩ Nigeria na nĩ cabaci today Ngai nĩ atũrutĩte hau Amen. Ngai nĩ atũrutĩte hau I don't think if you're in this house ndũrĩ warĩa ona mũthenya ũmwe kĩndũ weriragĩria wĩ mũnini I think inyuothe mũndũ nĩonete kanua gake gakĩrĩa kĩndũ anenda today nĩ tũkũrĩkanĩra na Ngai will not cry for food Amen. tondu Ngai witũ nĩ arĩtũheaga gĩa kũrĩa Amen. na tũrĩ nini ndagũkuaga wĩ kanini na no nĩ nginya wĩ mũkũrũ ngagũkuaga Amen. ũhoro wa kũrĩra rĩngĩ tũkatigana naguo rwĩmbo rũu ndarutĩtwo nĩ Dorcas ndarutĩte rwĩmbo rũu ngĩkanarikana no nyonete rwĩmbo rũu rwagwo atĩ ndehingagĩra nyũmba ngarĩra matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga mũheani mũtheri gĩtoka rĩu nĩkĩoneire na maitho ũkĩruta muoyo ũkanyoya haraihu na igũrũ kĩanĩrĩrane matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga Oka moto muheani mũtheri gĩtoka rĩu nĩkĩoneire na maitho ũkĩruta muoyo atĩrĩrĩ nĩ mũra consume content ya rwĩmbo rũu nĩ ũrarũina ũkĩiguaga nĩkĩ kĩu ũrauga harĩa tũkĩte ũngĩkinga maitho maku ũguo ũtore mahĩngĩca na mathigithigi ũgerete and you are here tiga kũngĩ haha wĩ haha and more so the book of Ecclesiastes yugaga harĩ arĩa marĩ muoyo nĩ harĩ hope na gĩcoka kuuga atĩ nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ ona akorwo haha hakĩrorio he mũndũ ti kũrumwo hararumanwo na ti ngui tũretwo nĩ kuonithia atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ona ĩ wiki mbara-inĩ ngui mbara ndĩngĩhota ta ya mũcinga ta ya mũrũthi no atĩ ngui ĩyo ĩ muoyo ona ĩ wika than the lion nĩ kĩrĩte mũrũthi wĩ mũkuũ. That's what the Bible says.
akoro we mwena nduri na indo iria ciothe cionagwo ni andu na maitho ni ukirite itonga iria ikuite tondu citire na muoyo inimo itire na muoyo inimo aria makomete mbere-ini matire na hotani ona hanini but we because you are living o hari ori bururi ori itura riri ori Ngai waku ni akumenyagirire Ngai waku ni akuhereria maithori mau maiguaga andu makaigua tare inegene atenegetha gwatukoga kena tondu thu ciaku ire toro asha from today may your God go with you. Amen. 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 You should not be worried. Adama hoeta kuheo visa never do or go worried. Adama wetarira risoti cia thibitari ona korwo ni uretigira risoti kauma atia. I want to assure you God is for you. Amen. God is with you. Amen. God is with you. Amen. Gotire risoti kuma cigukuhahura Jehova ni agukumenyerera. Akorwo wetereire interview Ngai ni aguguteithia hituke. Akorwo ni ciugo cia kanua wetereire warie Ngai ni aguguha ciugo icio. Amen. You know, lawyers, akiri witu ndiramuona guku umuthi. No lawyers, nyonaga mahana andu amwanya muno ngaruia tondu wakiri mutiare nake neba wathi wa mwira maundu maria wekire kana wekitwo. Ta imagine mundu mwega wake tondu we no uremwo ni kwari igoti-ini no uremwo ni kugweta watho ucio no tumihari twaguo no uyu niguo thomete. Can you imagine kuma hau ngaruia ukerwo ni wakiri riu kira we uikare the tu horero hauma wakiri akarogama henda kuretanwo ngaruia the king of Kigosho anayetaka kuwa mbunge wa Subukia dia huyu okona mundu kiarogama gotano ngaruia ngaruia kaire mundu gakorogama koga my lord I'm the counsel for the accused appearing kwa moga appearing at the matter makihubaragia nita Bible hekundo marororaga the matter was on I can tell mundu cia gukiriaki ariwe mwenyewe agutetere okirete ogwo niguo Ngai ekaga maria matangiario ni kanua gaku. Your Lord God is your lawyer. Oh yes. Your Lord God is your lawyer. Hey. Mutumia mwana jerire atiriri thimu-ini atene ararehete sande haha ate okete haha sande kurehe saitani igoti-ini nyenda makire muno atararete saitani haha igoti-ini riri sande atena na niere ndari jaji kuo riu ni niarera atamaro gamana na saitani maundu maria ndaririe nie dejaji ri geruta na iguru ri siro cio we haha ri ate saitani akihotwo sande tenegwa hotiro mutumia ucio okite murwaru kogoro emoibu and was in pain nare utare mukenu ngoro ona goikara the kware issue tondu twarikia service ya business ari twarikia guthita saitani akiinuka muthenya ungicira wari mutue na muthenya kujirite okay Thanksgiving uka hau tono ahotanire do that ono athite saitani sadi tondu iguru ni kuri jaji mwega na Jesu Kristo turaga ikarite thi guoko-ini kwa urio kwa Ngai atutetagire riu no tukiragire tukamwira ngwikate tondu ciugo ciaka itina igana gukwirora Ngai utikire tondu ni manene udutete kula ya mwathani ngigakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Mwathani etekera kwamũkĩra ngatho ici kuma kũrĩ mũtumia ũyũ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũmwĩkĩte wega na akauga nĩ ngũka rĩngĩ nĩgetha kwĩra cira wahotanire we wahoteire mũcukani ũrĩa wandehereirie ruo ithe witũ nĩ ngatho ciaku gocwo Ngai witũ nĩ indo iria ciothe irĩ thĩ ona arĩa marĩ thĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. May God bless you. Amen. Thank you. That is how things are. That's what God is doing. I told you the things we are doing on this altar. Since I came back here, I am seeing what God is doing. Amen. Because Jesus Christ never waki ori otumaga ithu tukara de tohorere tukimenyaga something good is
happening. Yes. Something is happening. Amen. In Jesus' name. Amen. And God is the provider. My God. Philippians chapter 4, verse number, 19. Philippians 4, verse number 19. You can just read for me. Agakoro haha, gatagati gaitohe mundu, ngoro yake ne dana muno, ni otana muno, na ni wiraga Ngai he, na ni ndeheanaga na ni nditanahaga nyonia na moko. No kwenda Ngai akohe? Yes. Kiuge my God. My God Will provide. will provide. Uga amen. Amen. Nake Ngai wakwa Wait. Deda uga riu na kanwa gaku nake Ngai wakwa. Nake Ngai wakwa Ni arikiragiriria. nĩ arĩkĩragĩrĩria Kuhe. O kiria giothe. Ingĩkorwo njagĩte. Akandanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Amen. Amen. My God. Now let me speak because I'm the prophet of the day. Yes. I think, Jaro, you can do me English version. But my God Shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Listen again. Amen. By my God shall supply all your needs. You. Amen. I'm talking about you. Amen. Amen. My God. Amen. My God will My God. supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Oh yes. As you go home today, Amen. God knowing you are God, he's able to supply. Yes. Eno tuago kohe. Yes. Kiria giothe kikoro kivatara Yes. through Jesus Christ. Yes. The spirit of poverty will no longer be in this church. Yes. So tikuvatara honoki makoro maria theni. Nega turumagwo ni aria mena kindu. Tukoneka tagwiteka kuhonoka gwitikia tari kuo thena. Oh yes. Our life in Christianity Yeah. will be full of Amen. all. Oh yes. In the name of Jesus. Toko tuyirwo ni Ngai. Oh, yes. Tuyirwo ni Roho Mutheru. Tutheretio na thakame. Hey. Tugacoka tukarathimiro mihuko itu Amen. na mawira ma moko maitu. Amina. Through Christ Jesus. Amen. Amen. Say a better amen. Amen. Through Christ, Jesus. you are God. My God. I say you are God. My God. I'm talking about you are God. My God. God. No, sorry, not your God, my God. My God. God. Ti nywene ni ndirauga hakwa. My God. My God. Ndauga Ngai wakwa. My God. You mean today go home having your God? Yes. Knowing you are God? Yes. A healer. Yes. A healer. Yes. He can heal you. Yes. A savior. Amen. He can save you. Amen. A provider. Yes. He can provide to you. Amen. A supplier. Yes. He can supply it to you. Oh, yes. All the needs that you have. Amen. Through Christ Jesus. Amen. Through Christ Jesus. Through Amen. Christ I Jesus. said through Christ Jesus. Amen. Odomatukania na Jesu Kristo Aha. akimurora uguo Aha. eyo no ria hanaga Jesu hana tarathi gwake amwirira atiriri mwathani ndwagireire utonye gwakwa ndwagireire guka gwakwa no uga kiugo kimwe tu na ndungombo yaku ni kuhona uga kiugo kimwe na ni kuhona atakimwira Ngai wakwa Wakwa. ukiaga guka gwakwa Ukiaga gwaka uga kiugo gwakwa. kimwe tu Kiugo kimwe tu. ngoro yakwa ni kuhona Ngoro yakwa ni Wĩra wakwa kuhona. ni kuhona Oh, yes. ciana ciakwa ni kuhona Ciana ciakwa ni Ngai wakwa kuhona. ni kuhona Ngai wakwa Ngai wakwa. Ngai wakwa Ngai wakwa. Ngai wakwa Ngai wakwa. ndiagereire ni oka gwakwa Oke gwakwa. no uga kiugo kimwe Uga kiugo kimwe. na ngoro yakwa Na ngoro yakwa. na maisha makwa Na maisha makwa. nimekuhona Nimekuhona. In the name of Oh, Jesus. Jesus, we worship. Amen. oh my God you know Ngai wako. this kind of man Yes. this kind of a man ni andu matari kuwa aingĩ mahana ũguo Aha. mandu maria mamenyaga atĩ werorwo kogua ndakiũka gwakwa no nĩ gwe kiugo tu eno ĩtũ amwe itũ twetereire tũtindaga hatũkĩra Ngai atĩ ũkana ndũgatũmane icio nĩ ciugo cia itherũ na ciagĩrũkorio stage ya matatũ na mĩbira-inĩ ndũngĩra Ngai oke na ndagatũmane nĩ ũrera oke gwaku ha agũkora na mehia mothe na ũru mũingĩ tiga kũmwĩra nĩ atũmane tondũ ũtũmaga araika Aria kiugo kimwe Ngai. tarĩu rĩ niĩ tondũ ndĩna ciana rĩ no wĩtie kĩndũ gwakwa ndehe ithe ti mwana ngũtũma ũkĩhũra thimũ njĩre ĩ mũthuri he nyundo ya gwaka ndeithia na tho nĩ ndeheni kĩrĩ na ciana rĩu nĩ kwĩra mwana ũka
tengera pipipio kwa ida ka bishop kada kanini omutwarira kina giki ugicoka ujire ndigatumane njuke niki tamenya niki ithu twagite na thimo cia Ngai toni ithu tugagenda gatumane na atumaga araika ni ihesi yake atumaga iroto ni hinya wake no agutungatira kiroto-ini no akuhorera kombo kiroto-ini no akuhoneria kiroto-ini atumaga cioneki tukona maria tugeka tindo kimuthumbura tukana ndugatumane reke atumane Yes. reke atumane Oh yes. tondu kwendaga ngiri imwe na ni no ndaririe na Monica kufunya tikimure ndienda ngiri ndabatara kuria Ngai niki na ni ahete andu aya indo si nikora hii ithe turona tano sade ni ngihunjo go ndainukire na thiri riu ndina wani nituona ndainukire na thiri imwe ndanetwo hane bathi ngina ne SG mutumia ukia kendera ngithi na thiri riu ri haha ni Ngai wahe no tiwe warehe Amen. araheire Monica na akatamburukia guoko ahe digairie mwe nginya cia thiri na no wega muthigikire na digaiga handu mweni ici ndukunjigira kindeigire now na henda ndathiaga UK ne ndari twas jini ajirite athuri ora mebangite kunyumagaria and then twikinya hakuhi airport na aria mari ho a William na aria ange SG ho akihurira thimu akija riu ri bishop sorry ne ndabakire maundu mau mothe no ndinahota guka ne njoekire wira-ini no athuri ne njui ne mokire gugutwara airport no eri tondu ndinahota guka ri reke nguikerio kanyamu uthi ukinyuaga cai ngimaka kiona hesi kweli ara sire ndege ni irugamaga handu githurai kana kikope ha nyama nyuage cai no ni ruga ya thuri niguo makiugaga muthuri na kenda guthi handu gutua mata ndoiguaga munyuagira thigara kama smoking zone na ti thigara arenda uthi gwika undu ni muthuri cia kindindika M-Pesa yakwa itanaikira thiini wa bururi wa UK ni ari naito ni Ngai warehire ni kiekire na atumire mundu we nacio Ngai agitumana we gutiga utindo githumbura Ngai na maundu gutari ndumwira uri utumira andu aria mena indo iria ndirabatara nyitithania nao ndungiingata andu harĩa Ngai agũteithagie. You need friends, you need good people to work with you na makomenya na mamenyo ũrĩa wĩkaga magahũthagĩrwo nĩ Ngai gũkũhe gĩa kũrĩa. Ndiramwĩrire mũthenya ngĩtigaga igũtuĩka andũ a kũruma indo na andũ kũgeka nĩ ũgekora thĩna-inĩ o kĩndũ wona nĩ kĩa ngoma. Taririkana mũnabii Elija erũĩ-inĩ kamũkuru-inĩ getagwo Keruthi nĩkĩ kĩarahire irio mũraika ta imagine nĩ ihuru na ihuru rĩrĩ ya nyama ene nginya gĩko-inĩ nginya yako na nyama nguo ta imagine we korwo nĩwe wĩ mũndibora wone nyama nyoni yũkĩte na kinya ongambĩrĩria hau nimekemea ona ugeranio tikiria werishwe na wĩke ũguo rainio tikiria oigate nyoni ĩrĩa kũrehaga irio. You know, there's another church pastor wayo arigite guthie kanitha tene. I don't know him, but I know the story as per it was written. Akigera nguo ciothe iria cikeragwo na macokora na agĩkua gĩkunia kĩna gĩko na kagamu na nĩ kanitha wao rĩu ta gũkũ rĩu njoke nyingire ũguo njikara harĩa thutha na makuo mau athuri a kanitha magĩthiĩ oho kamũra nĩ ũkuma we toka security ya kanitha kũmũkua na kenere sisi mũthuri ũmwe agĩthiĩ kĩmera ĩhĩ tondũ aranyua ngamu rĩ na ndarekondo nĩ ehorire kĩikare hau ĩhĩ nĩ athiĩ gũgĩtoka nĩ mũhũtu mokauga ĩhĩ toke mũhe ona kĩrori kĩndũ athiĩ na kũu tathĩ cai athiĩ kũrehere kanitha na ngĩkuga nĩkĩ aya mamenyeragio ũguo kũheo indo cio nĩkĩo mokokaga mwamũhetaga atĩra gũkũ magĩtigana nake mũhunjia agĩkorwo hau gũkĩinwo nginya worship hena kagamu gake marigũkwo nĩkĩ pastor ataroka pastor kaya kũmũthĩ harakinyĩrĩra atĩ nĩ kwanjia gwĩciria ũhoro wa kiugo rĩ ũyũ cokora ĩrĩa nĩ yacomoka harĩa mbere na ngamu yayo yũkĩte na mbere rĩu ngĩciria George angĩkorwo ha hĩndĩ ĩyo George na Karisi rĩ no rĩo ngĩ wĩ harĩa rĩ ũracire mũndũ ũcio angĩrĩha ithe ti ndoetwo igũrũ nena gũkũ nja rĩu kaina mũmũguthũkĩre kũmũkania akĩruta gĩkĩ kĩa igũrũ nĩrĩo monire no and they were all ashamed
tondu amerire kiu nikio ndimuhunjagiria na ngodaga kurora kana muiguaga ni mui ngai wanyu. Can you imagine? No kuro ikarita hana ngai ano kana ndumenye na niwe ni your God. No agoka ana kuro okite ugetia ukahinga mirango ukaiga karathi kangi na ngai no oke kirathi githi muno oya guoko gwa kuigira mutuge saidia baba ito no ko niguo waneka ndimwiraga kuri andu aguruki ega tondu mahuthagirwo ni ngai muthuri murata wito ne ndimwirite horo cio hindi ingi o haha sabe hau hakuhi thukuru ya utari ngari yake igacomoka maguru kuguru kumwe na ni ana tithano ciothe ni ciohokete kuguru gwe gwiki ekwauma akirugamire ngari kiiga ithie kira kuguru haria kuri agicokia thutha agioka akikinya kuguru ngari-ini akeja gwetha thimu ahura nyamakima makanika agure nati oke nacio na kimugurukiwe hau ri ona na guko thutha mwena omwe wenjaga ni mundu mutarukire biyo na gikori agioka ikwirire muthuri na kimwira atiriri muthuri kota ngihora maya mange tondu nati ni ithano ri o handu ohore imwe tige inya okogoro imwe tige inya waruta magoro mau inya ri ona guko gia inya na mau mange inya wathie taoni wetha icio ingi oihorie akiuga ngai na niguo akihora akikira andu-ini aya riri no mugoroki no mugoroki hau no murwaru na ni mwana mikawera minene muno taoni ino itagwa Highland yani aronio ni muguruki. Can you imagine? Sometimes don't cross every door. Listen. Don't scare away blessings. There is a woman also on my talk today. The priest, I'm happy when you are standing with me. Akahoya gai muno. Nakera gai yare muhoi gai muthaidi gai. Akera gai daguthaitha. Ojerere. I want you just to visit me. Akimura ni goka. Nitakuja. Na kama mwenye ya goka. I think was a Wednesday. Mundu abere goka gwake ni mundu are murire piu. Akinya gwake akimwira ndekwe wa bureo athie tu tondu kanyumba kene kanini na gucekanire itamae nena mugeni etereire agikethie wake ari ni muguruki ucio ndakwira wakuri agikona gukuania ndangari na mabagi magiko oka akimwira ihi ndongota kwikirira icio guku ndena mugeni etereire wethie na maindo maku kimwira ihi ndukindeithia na kunjigira ihi ndigagira ndo itothie agithie later on hakihitukira mundu okuwa na tito cia mugunda na cina mawaru na ndo maito mundu mita mugunda ni arikinya misege na ito akimugira ndugakira hau goko gutira igirwo after all time hagoka mutumia mukurupio gacoco ge guthio kahora oguo amwiragira nginya hanene we twakwiriri na guku kamera okay to mai asabedie ndimugani jetereire let alone gutiokira mundu utuko wake ikarite gitanda-ini kira hoyagira akira ngai ugaga ndohana mundu wathi ati ugaruruke we ni uhingagia uranjirire ni oroka hatite nyumba ngai ta mai na ndono maukite ngai yake mucokeria njukite gwa kumuthe maita ukinyingataga njukite maita ria mbere njukire ndi murire wanjira gwa kugutitanga gwa mai ndoka ndina giko wanjira ndungijigira kuu kwena kindu kina giko o ndoka ndi mukuru wanyingata that is me acio kuingataga ni nie by the way tondu muri akiro hona ni mundu orete wega muno esire muri ega pio kwaje mukirite o mundu orete o kimurore ke mundu orete vio kipentecoste na no ukoro muri oruma kai ndokasi kwaje we kihana pio kuingata mundu gwaku hauja ona tiga ngai yage ukanie mwene ndingiuka ni ukoro muri kibishop tuneroka sasa gutirikirwo togo korwa mafiu mwana ingata ngai uyu tokoro mwitio waku wanagiria waririo iyo na no kono kia magite kuhika ni mwitio tu tondu hari ukiacoka thairwa wero we ni raugire ora hitie kiko na mbere ukikaga arume au uthiite na kuu no kwirite kwina arume na kuu uthiite no bithikiririo uyu uraria uracoka thote ai ni aje no kahiyurithio urorete na guku mbere ta wina ndu ubangite kana uigite listen first listen ngai ni ukaga oguo hamwe iritu angenirie muno
mwire tu aganiria muno jikarete na gukoge koyo ine hinde nene gacoka gathie na muci muru tu ndatigite muhonoku gikora mukitwo ni andu amene topio ikimuria kare kigwathire yehe ne kuntiga ndamire kanitha niki ni ko ikada hikire ngimuria harafu riu ngiika totondie kirio hiki harafu ni ndi sawa ngimuria ne kiga tumirio hiki ni de kirogo bishop head pastor de kirogo pastor yes kwa januari yes ni sawa tondu gukwa kirio hiki ndahikiro ni muriu yes ni sawa yes ni sawa ugo makiukaga na ndirarega niguo no riu yes no ni ri haria ndari na nigutukuro ndatikirirwo na ni nikionire uru kana nyitwo ni arume kana hurwo ni haria ndonire mundu ucio arungira ni ngari ndonire nikihoya lift da lift twinjira inere akenje kunjira maundu mariku na ndathikire we ni muriu no mari arari ati mariu we ni muriu no kire arauga tikireu ya urire ndegura ni kuhikio ri na kinjira na ngiona sira sina andara kwao ri ni ngiona ndingeterera ati nyambe ndimuhunjirie ahonoke nigetha akahikia ngimuria tondu ari thina ha ahonoka no ahonoka no akinya yuthi-ini ri kai gwitu ri one angi ayuthi especially corporate team no ne yoki akija kone weri ugiekiri atia ona ningi mwira atia mwetereira jugi atia okay we ugiekiri atia na ndiatini ndauga na inywe ndiatini what I was saying, listen fast. Now you cannot go to kuhinga mirango because you may cross your God out. Listen fast, argue fast, talk fast, negotiate, understand, and God will bless you. Amen. I say, and God will bless you. Amen. So your God, no koro muhigireiria na tumatharau, to koro kire muhoreku, opportunity areho, it was not looking good. But you should have listened. You should have listened. Never cross your God out. Gai waku ni ari kuroraga. Ndokama kekira ari tumage kurehere. Agira to maihuru we amukira irio tigana ihuru. Etiguo. Gai no eke odo wothe. So I bless you today. Amen. I speak blessings to you today. Atamukimanyo beno mogo shamania na your God. Ya toma ado ake. Ya toma mahuru make. Araika ake. Abisi ake. Ado ake. Ya mutumire omothe. Na nigeta ugi atere. Oyo niwe Ngai. Oh yes. Ona marwaithe itoyo ona kenera heta Satan igotini because for almost 1 month dimuonete priest mwananje mutimuonete Miriam, but she was unwell, but because of prayers mahoya make na gwetekia Ngai wake nikomuhonetio. She's a close friend of mine and a good member and a good supporter. Even when we sat in Yedima TV, she was one of the people who supported us. She is a great woman. Nemutumia actor. No muanaga if you desire inoro afro cinema. Yakoro wako na TV geshito. And she's a great actor. Anacheza kabisa vizuri. And she's a good singer. And so Gaigo Kohania, I'm so happy because when I love someone and I love what you do, I love seeing you. Ikikwenda na nyedo rewekaga ninja da ukuona. So nikiona mtu ninaonanga na ninapenda ile kazi anafanya demwage, I feel I'm missing someone. So I am happy that you come back. I know the priest team also happy you are back and you are healed in Jesus name. Netoho ira roshini atego kugutiri mundu kuragwo ni muri muriki. Merimo neto mekanirie session ya bere. Amen. Na aria a oiru marogaga na tonu neto makanirie na tonu atou tutigaturumira. Aria mahunithagia na ithe mengo matire wira goko anymore. Our God is with us. Yes. In Jesus name. Amen. May God bless you. Ngai we ucokagirio hinya ngatho cia hinya waku uria wikite ni togucokeria ici. We ucokagirio ngatho cia wega waku uria wikite ni togucokeria ici. We ucokagirio igongona ria ngatho ni utugiro tuganaga naguo ni togucokeria ici Ngai. Etekera kwamukira igongona riri na wetekera kuhania mwiri uyu igana kwa igana. Wetekera roho waku mutheru athina mbere kumuhuthira. Othina mbere kumwareria rana mwareria. Othina mbere kumuigua Ngai witu rana muigua. No mutureria tha no mutureria oge na umenyo. Na urathima gigongona ria kiona ria gukoinira ona ria gutungata maundu ma bururi. Twaria ngatho ici mbere yaku na hamwe na gikundi giki mari nakio
itekera ko marathima mari othe umuririe prayer ya ndathimi na nigatho mature marutaga igongona matumaga mathie shira o hingo o mwaka o mweri o kiumia no ndo tugurana matukaga naguo thaini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Give me the water please. Kawito murathime Gumono moshino moshokera Eo toleire fatale kwakai Gumono moshino moshokera Eo tekitewega demokenue Gumono moshino moshokera Eo toleire fatale kwakai Gumono moshino moshokera Sande ne twarathimire thibitari mutikiririkana ama mkumbuki daktari na tukiuga na kugia handu atumia marithia makaheo twana tugitera atumia na mego kumangeheo kamwe mundu mwaka muthuri no thondeke bia nyingi muno o mundu akigia kamwe gwake nake o ni okora kigunika na ogia na tuingiona korwo ni tunana ociare no niwe ukorera we wiki o no bia cia ndawa riri yaga ni haku riu ri daktari thibitari yake ikoro hara ujei tumitaga Mion Valley edo twahoyaga ha thibitari inenehe ajira ni ngai nira muhinguriire yambiriria 24 hours riru 24 hours arionaga arwaru utuko na muthenya atigwo kurare mbere we just prayed on Sunday omenya ngai aratwika wega things are happening testimonies are coming miracles are happening thank you in Jesus name ngai akurathime na tume moko maya mundu mahutia kahona na rothe marigeragira moko ine maku kiruta wira gwaku na thirikari mwathani aromahonagia na akenagie ngoro yaku na guturia getho mugocage hindi ciothe in Jesus name amen. God bless you. God bless you. It's okay. Because we started kila tamone tukihujia roshini horror business and muroka muno ginya gukira mini service and I'm happy because I want to reach people atogu goro Amen. Kiroho na kimuhuko na kimeshiria eyo niguo warie watugata. Amen. I want to have a partner in you. I want you to be my partner. Tiga abadhi ni sawa. Angangwa abadhi asio mukorogo nao na asio makorogo na under his chairmanship is okay, but I want mine. What I'm doing admina gelidikana. We did something and I remember adosho kitana Apostle Gigi, and we had soldiers and we did soldiering for 3 months and very many people won some battles. I want to those soldiers and I don't want you to be doing anything great. 1 week 1,000 every Sunday, 1 week 1,000, 1 week. We go for other 3 months and we win the battle. Nasitaki watu wengi. I need 50 people. If you can be doing that, I'll be one. I'll be doing that. One every Sunday, one. I want your money to be always in the hands of the dedicated hands and blessed hands. When we talked about God and we know God, we will supply to all your needs. The Bible says when you do it, you partner with God. Like now, tuseme kama kuja kijana. Oyo agetuweka partner, tuthondeka biashara nake. Tuge turende kuiga wira wa 20. Mundu angeruta cigana. Equally, ikomi. Tugithondeka faida ya 10,000 tugika atia nacio. Tugigaya na atia. Okay. When you bring God as your partner, do you believe or more than Sunday showing that you are becoming in the morning business session
ate Ngai no atuike partner wa wira waku. Do you believe so? Yes. Can you involve God to be a partner with you? Amen. How do you do it? Ito iria ciothe Ngai ari kuheaga maciaro macio ni ma Ngai. How? Give to the needy, give to the church, do your offerings, go to the sick, help those who are in dangers. That's how you incorporate God at the faida ya oria ekaga todo mwarekanire baba oka onyite guoko tunyitane kaboni no ito ne ito nawe Ngai to le rutaga nawe nake Ngai ne ukwira ni sawa we ciaku cia ciara no rinukagia maciaro no karia no kehuba no geka wega nake Ngai akuria nani na todo Ngai ndagekoragwo handu abicire. You do it in the church, you do it in the schools, you do it in the community. You have a heart of mercy. You remember your parents, remember the people who need you. You'll always be a partner. I need those people who will do that to me. Yani, yes, we are doing that for 3 months. You will tell. You will tell. It is a de orutaga, ne koyedera, fertaithi ne koyedera, no Hawaii patina. It's a 3-month prayer where we are partnering, involving God in our monies, in our businesses. But this is a commitment. I want you to covenant with God. I'll tell you on Sunday what else we are going to do, because we are going to take church where it was before. All hell broke to me. My God will do it. Onara me hari gundo na tar marada woka. Ona yokoro mukona kapatina horia imasini no sio mu ikoroke na hoko. Horia idocio. Horia ikinya vitime. Oh sorry. Moge horia ntoku na thina. Mutika horia. I'm waiting for people. I said 3 months. Ishone sade inyanya sade komina igiri. So 3 months. 1,000 and Sunday, we pray. We'll be having a prayer with you until we start singing. That will be only 3 months of the year. Hemodo abatire bere agai. Give me water, pure water. Hemodo abatire bere agai akira agai. Hekana. Na wana na uheka hii. Na wana wa heri. Digai karanako. Gago shokeria. Gatore gwaku. We lie to God. Pio maheni. Na twambiririe na thafari. Ati Ngai ni twathie. Ari ugu turatigana hato hoya mahoya maria fani ati. Na twakinya na thayo Ngai no tugucokeria ngatho. Uri wona we? Gwakinywo. Niona kinya kuigwa mundu uracokia ngatho kire hindi ndiraiguire na mbere dereva uracokia ngatho dereva. Tumete na dereva wakwa. Yako utasani yeo. Turoka matha mau mothe. Twakinya gate ya kugira na gwitũ nĩ nyothe mwe gwakwa. Akorwo toi gwakwa nĩ mahitia no kubatara uriuka. Twakinya hau gate ni ya exit tumera miru tuingire na gwitũ ndaigwa ndereba auga. Wa Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ atucokia. Rĩu toi muciĩ Ngai na niĩ ndirĩ ndamuigua niĩ ndirĩ ndaigua kiugo ũguo. Ona ndirĩ ndamuigua kĩhoya. Ndirĩ niĩ na by the way ajara na muhonoku niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ na niĩ ndamuigua kĩhoya niĩ. Ona niĩ kanitha ndimuonaga konjeraga ndimuona menyaga uma kuo ndamũkora ngari-inĩ tũgĩthiĩ. Kumbe atĩ nĩ mũhonoku. Niĩ ndĩraigua era Ngai. Ngai arera Ngai nĩ wega. Konja kwa ati Ngai nĩ twacoka Ngai nĩ mwega. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũhana ndereba ũcio. Kunya ndoki ma ugathira ndore ti kuria unjiraga wathie na ikuru na kukwendia macuma maria wendagia mathutria ugacoka haha kanitha ugatue ni itheru ukamenya njira iyo ma kuria andu yoete kuria andu matwaritwo ni ngari cio hurujia-ini ugokoguo tuhenetie Ngai muno na ndari maundu maingi ndaga kumira thank you and I am with you ukiruta wira wa ciringi 10,000 ukuhe ithatu wira ucio hena indo ciaku cia kuria na cia taithi na kiki kitari gya kure kia mundu mutu ni kia mundu ina thina ni mundu kinya ciana ciona goko barabara
nisi mama yako Ngai nĩaiguaga Ngai nĩaiguaga gatumirwo kandi he kanitha ũrakwo handũ na nĩũĩ andũ acio rĩngĩ na nĩkũrĩ mũmwe anyuo thomaga tũkĩneana na we Sarume wa ngũkũ icio cingĩaga kũrĩo nĩ andũ mũngĩnina ũguo wĩraga Ngai ndehera andũ arĩa mekũrĩa indo icio Ngai aruta wĩra wake na ngũkũ ciagũrwo nayo faida-inĩ yaku rĩ do something good do something good Ngai amenyagĩrĩre mĩĩrĩ yanyu hatikanagĩe ndaimono ĩno yũkaga ĩnyuagĩrwo ndawa atũthiage kemo mbia icio atĩ nĩ ngiri 8 ngiri 12 o wiki Ngai no tũhonokie maruo-inĩ mau na roiguĩra tha andũ arĩa mekagwo mareko kemo tha ici amahonie tu macoke ũgima-inĩ wao moke mamũtungate na inyuĩ mũtigakorwo na mũrimũ ũrĩ kuaga faida ya wĩra wanyu kana nĩ mwana waku akorwo nĩwe ararĩa faida ĩrĩa ũkoragwo nayo ugage my God ngwenda tũrutage ũũ nawe ngwenda tũthiage nawe nake wĩra wake nĩ ũcio nawe ndũgatuĩke mean na ndũgatuĩke mũkari be generous be a good tither be a giver give to people support people nĩngwĩtĩkĩra nĩ tũgũthiĩ handũ ũrĩa ndĩramwĩra Ngai nĩgũthiĩ tũcokeirie mĩtwe mĩega such that kinya mĩgũkũ nĩkoragwo na ministry ya visit hospitals I know after intercessors meeting something will be happening andũ marithiĩ na koni wiki ĩmwe ũkaingĩra huko thibitarĩ hiyo hospitali mimi ni mkubwa hiyo mnaenda mfanya ibada tu kana mkaikira audition tu mkihoyagira watu tu that's a good thing God can bless you for that Dorokasi wa Biblia ile aliyokirio nĩ mau tondũ rĩrĩa akuire atumia mokire manyitĩte tũcuko na tũkikoi na tũsikabu twa ngingo marĩra kama kiugaga Dorokasi Tabitha wana Petro nĩgetha akamuhonia nĩ ũrĩonire to Petro nĩ onete gũkuona agĩtĩkĩra mũkuo no nĩ aruo nĩ Ngai athiĩ kĩoguo mũndũ ũcio ndacokire gũkũ nĩ ũndũ ũkĩte mũnene guo na rĩngĩ ciara-inĩ aruta wĩra kamabini wake atumia mũndũ akorwo ũyũ nĩegũkĩte uni cia atumithia gakuo ka ngiri faida-inĩ ya Tabitha akagũra material agatumĩra ũngĩ kangĩ hata kũrĩhia rĩba that's what made Tabitha be kũrĩ indo citagũtũra kũrĩ indo itũraga ikirĩte no nĩ ciaragia nĩ ruga yaku citaiguaga nĩkĩo itarĩ cia gũcokeria mbia nĩ ciaragia business nĩ yaragia wonete gũkwarĩria nĩwe ũtoĩ ũrĩa ĩragwo na ũrĩa iguaga nĩ mũkwanjia kũmenya ũruo na mũrĩmĩraga atĩ nguo ĩno nĩ ĩraria tondũ nĩwe ĩranĩrĩra kauga Tabitha nguo ĩyo yathire yũĩ Tabitha atĩ ũrĩa ũmĩkĩrĩte nĩ iguire nĩ akua no nguo moyaga Tabitha kũrĩ indo cingĩaria na kũrĩ indo kũrĩa aragĩria if your business is not talking talk to it today no mĩrĩa ndakũigire haha kwendie nyita maĩ mau na indo icio wendagia na juice na ndawa ndawa mũrĩ maũndũ mangĩ mathabu magĩtũtira tũgĩka mũrimũ no nginya goka nĩgetha ndagĩtarĩ waka akathũkũma tondũ nĩkĩo athomeire arĩa angĩ magakua nĩgetha mbogo ire kitu ndithandũkũ but kĩrĩa tũrugire nĩkĩo nĩ rĩrĩ maũndũ macio kĩrĩa tũkoregana nakĩo nĩ time only nĩ ũtũgakoma ithandũkũ sawa not this it must be at the right time kũrwara gwaku ti gwa gũkũhinyĩrĩria mũndũ nĩ oririe atĩrĩ ndwari ĩyo ndĩnayo nĩ ya gũkũgocithia Ngai kana nĩ ya kũherithia that one God can make you sick nĩgetha arie kana yonanie but the ability of any enemy to finish you or to bring you down should be stopped by prayers and actions mokire gũkũ nĩ gwĩtĩkia Ngai wakwa na gwĩtĩkia my country na gwĩtĩkia we can move together na niĩ mwanya na mũkamenya nĩ njiki nĩ gĩtũmi kĩanyu gwa gwĩtĩkia tondũ nĩ mwĩrũgano rwakwa ndĩmũhete rũgano rwakwa rwothe nginya gwĩtũma kwoe biũ na ndĩmwĩra gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tũgĩthomithio cukuru twa self exposure in psychology self exposure iteithagia mũndũ ũrarĩria kũmenya onake no akauma harĩa arĩ tondũ nĩona mũngĩtĩkia Ngai wakwa I'm not a failure I'm not be believing what I tell you you will win you'll be a winner and you will win because my mouth is filled with anointing that speaks things that will come Abraham Bible yugaga his body was as good as dead so imagine his body was as good as dead na bado ihuri yake ria Sara tita ria Miri hatiari hinya wa mũndũrũme ria Miri ni ria Ngai na araika there was no man there Deo yake ndio hinya nĩ roho mũtheru ti mũndũrũme no ria Sara ni mũthuri mũthuri cyo hana nyonaga Adamu tari mũkũrino ni
Ngai yoka nukagia mwana na hatira ndo araika marokira ona nyuma ndo maria muri atona mona kama as good as dead Ngai witũ nĩ agũtũma fertilize na multiply in Jesus name fertilize na multiply neguo in Jesus name I say manyitane maundu mau mothe fertilize na multiply na mucoke kumarĩria ara ndori ngĩokerera aithito na andũ arĩa mathiĩraga indo kwao matũraga duka-inĩ ciao ina maito marĩa maigĩte ona gũthiĩ kũrĩ kĩmũhianano kũngĩ na nyamũ iraima mwaki tondũ nĩ wewe nĩgetha biacara yagĩrĩire igagĩkĩ na ithuĩ tũkĩiga kĩgwitũ we have the anointing tuoka tungatĩri marathime wĩra waku akorwo we nĩ wĩra waku twa biacara nĩ wa profession tũkũigĩrĩra moko tũkũrathimĩra ũcio maguta maya nĩkĩo tũmahũthagĩra maumĩte mũtĩ-inĩ nĩkĩo ona magĩtwo olive ũhoro ũyũ nĩ mũrĩ thoma Bible-inĩ kũrĩa waumire nĩgetha gũkinya hau maguta mau Ngai matue matheru marathimanaga we ndũngĩiga ithitũ nĩ ũgũkua kabila korwo ũrenda gĩtĩ gĩa gũbukia ũkĩhoyaga Ngai Ngai nĩagakũhe no ndũgathiĩ kwagwo atĩ nĩgetha ũkawini kũrĩa hecimura mararagwo tuku magĩkĩrwo magongona nĩgetha tondũ magaconfuse maikie kura tugire gũtikũrutwo wĩra ũcio gũtirĩ mũtumia ũkũhika nĩ ũndũ wa hinya wa dawa na mapenzi asa hapana korwo nĩgũkua nĩ thĩna kaba kwĩrwo ndũkainamĩrĩre Ngai ĩngĩ nĩgagũkuĩra ciana twĩhoke Ngai. This is a commitment and it's a promise I want you to make with God. Ngai wakwa ucio twetire Ngai wakwa tuona maundu mebere itu. We have Bishop Day coming na thuri mara speak horosho. I thank you the Archbishop's Day in the month of October. We have a soko. They want to be starting raising their funds. Not the million ningo bakwe yugira. Nigada mudo ero ndage sire tonda mulire ko kuri ando na thima kugande bishop ona gitutareti. Kwa hitu koko kera ndo bishop warugire. Ona no mudo hari anyitete kitere age kuhurere to bishop rugo no kuhura. Ogekero omenye tini. Iri ko koju kitu tosio. Ogero mudo rawire tini. Usora ugire newe. Fatano ko no kumenya tindira mutumite. Nini de yugagira. Sawa. Wewe cheza gitaa. Wadha kan or with the tini tukaga hapo. Tini dere haka. Ekakora mundu andara makigambia kweng. Ikimuto manera ne go katusire ton muthuri athuri metwara na gawega. Muthuri. Athuri ni maragia. Arabia mwenga thi hau. No ndugu kawiro ni mundu atima kukukana andara makibisho kugira sio mimi. Nisifanyagi kazi hivyo. Hapana, sio mimi. Na nikijugire ndemwire haha. Tonda ugire kubutika soka murone adimini muge. Hapana, si yeye. Nego gakorwo kuma Sunday guthina mbere. They'll be raising fund through market. Thoko iyo tukaga kanitha ni mari ukana boli tugure kamera ng'ombe tukagura mageka fund sisi yao. So on Sunday come ready. For now in this thing I want to tell God because I'm a prophet. My father aya mebere akuma hana marenda muhekana na oni mauga ni mari kuheaga. They have taken a journey of giving, planting and praying for 3 months. Show them your goodness. Dagitari akenda mundu ahone ni arutaga kinya thakame yake ndicokagio mwiri nigetha gathimwo murimu thakame yo ndicokaga ito iria ndo mekuru makiruta cigukuru igithirabu kumenya niki kimariaga niki kirathania biacara ciao. Their money will be a substance that will be saying what is the problem. Bless their hands. Bless this commitment. Tonya hari ore mawira-ini mao profession na biashara take a part of them. Be their partner. Partner with them. And be with them. Kumani anare. We have to go kutokana age kokoro hari atu haya. They know Kristo Yesu more than we do. Nataka tu unipe hii. I wanna bless them with this anointing. Bego ya their hand to review mai. Na nikema ene mama theragia. Ona mwana cia rotheragia ni mai ni gokona rĩrĩa mũno rĩtikĩrĩku rĩtuaga andũ ega na arathime ndaka igokona rĩu rĩa mai ndamũitĩrĩria baraka ĩyo ĩkinyĩrwo nĩyo ndamũtua andũ mahanda mbegũ mai macio matũmĩimĩre mũtherio nĩmo na mahande na mamerithie na maciarithie mbegũ cianyu na wĩra wanyu na moko manyu matuĩke marathime thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ĩtĩkĩra so that you may go to see it. Ĩtĩkĩra kuhutia maguta mako kahora na mwena ũcio ithe witũ maguta maya tũmahoeire na makahora ndungata nĩgetha mekage maũndũ mega. Maya nĩ maguta ma today making a
promise, a commitment. In Jesus' name. In Jesus' name. Kindly, I don't want you to leave. I want to say something. I want to, let me do what? What do I do? Let me do with you. Ni nani priest mwapana wako sawa? Akwapi Zaweria? Kuja Zaweria, please. This is a great daughter of mine in this ministry. She has stood with me more than 15 years now. And I really appreciate you, Zaweria, so much. Najua unafanya kazi ya Diboras sana, but nataka unifanyie hiyo kazi. Watu wamekuja hapa nikawapaka, nikawabariki na maji ya baraka na mafuta. Correct all their names for me and give them the way they will be doing it. Tuliokaga na inywe between service ya business. Hedeno service yun gweragia. We'll be having 10 minutes, 15 minutes with you only in my boardroom. All of you in the boardroom. If not in boardroom, in the classes. If you'll be many. We'll be doing that before we come here. Before I get back to the service. Did you hear me well? Thank you. So you'll make a group with them where I will be communicating with you and the way we'll be doing it. Kumani na hau Sunday tuwale kia service yo nega muonia kila kitumite gaya jikiro dosho towe kage. There will be a very heavy prayers for your works. Na niwe ndiye tutafanyia hiyo mambo hapa. Amen. Amen. Akora murogi no athi mobada akuege thito oke ki affect age kana kenine kore kwada kenine ri. Ithu na ithu tugawe tikio ithu to tware duka-ine citu na biashara ine citu na maira-ine maitu. Ithu to ige Ngai witu kuo. Etiguo? Oh yes. Nego thaya turatha ya Kristiano. Na ithu turenyihiria hinya. We have a lot of power. Ndenda kuga uria ndaigua muthe tikana kwa muthuri uyu ande kama hoya make karade na bemo kuhituka ciana magana mana. I want to be hearing that. Tutigukira turi athitu kwa Ngai na turi amaku kwa Ngai ne twanjiririe gutwikega ne tutwike active na tutigathae Ngai witu no egutwikira undu ringi. Amen. Ngai witu no eguturugamia. Amina. There was a time makanitha-ine maitu na kiuga maitu nduga kanitha ciothe cia Evangelical guku Nairobi na kura kungi ciakagwo ni andu tatatu ukaigua uria ngari ya kanitha na ni andu tatatu. That's how many church are built. Ici muothaga ciothe ndakiro guku Nairobi ni nyonete andu magika ministry ni nyingi kinya sound system naki gugikinya handu andu makihana thire ta thino giuka thino. People have no money. Love is no longer there. Gutire wendo no jambio na irumi maria torute toni nginya ni aciarire mega tukimamena. We are no longer caring about each other. Let K to start again to bring back the revival, the love and wealthy. Negetha wira wa Ngai urutike na ciana cianyu ithome wega. So Zaweria, I want to speak your blessings to you. Ngai akurathime na kumenyerere na wega waku ucio turi tutungatete Ngai naguo na thayo na kwirutira mwathani akurathimage na ndukanage thini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Kevin, please. Kuja my brother. Oyo ni mwanake mwega ni atwendete okire kanitha umuthi just decided to visit us and he's here. Ithu twega tuinire aturathime na rubo mwe tuhingire service na ruo. Thank you so much Archbishop. Murega inyothe mwathani Jesu heo goci ona ni Ngai wakwa no amenyereire kuma ririgana na no ndiratungatira Ngai. Ini ndainete rwimbo ngira Ngai ni kihoti icoka ngiuga Ngai uria wiga njike no ngwika icoka ngiuga niwe wanyonire. Riu hena rwimbo rwi haria rwitagwo wira ngoina muikarite thi oro uguo na ni njuke ni gutwika wega niogereire irima-ini nyingi ona mikuru no mingi
Walia mani unyone pieruo Onangona wega waku Yondo alitega dhafari Kuma kumenyana nawe Iyo yaria kwa nolimwe Ndike kiria wewe ndaga Weoria wana mbereria Nowe oekorikia Nderekereria kuriwe Wanjitire nange kuigua Wakinyukia ngakinyukia Joe mbeothera uru Ninderireirie muno Ndike kiria wewe ndaga Rimwe nanetwara kuru Ona ngaro lilikuo No guoko gwaku kwihinya Kwanagiria nyone uru Ndaneko tandorere Rimwe ketha wagiriru No kaundora na wendo Kandirikania ndiraga riaku Weoria wana mbereria Nowe oekorikia Nderekereria kuriwe Wanjitire nange kuigua Wakinyukia ngakinyukia Joe mbeothera uru Ninderireirie muno Ndike kiria wewe ndaga Irathimo imwicerero Na mundu agekora koru Njerere ya muthiururuko Nĩrĩrĩthio gũkũigua Nginya rĩrĩa ũtarangenia Na tondũ wendo rĩ mũrĩa ng'oro Ngĩndongoria wega-inĩ mũingĩ Wĩ ũrĩa wanambĩrĩria Nowe ũĩkũrĩkia Nderekereria kuriwe Wanjĩthire na ngĩkũigua Wakinyukia ngakinyukia Joe mbeothera uru Nĩnderireirie mũno Ndike kiria wewe ndaga God bless you. Thank you very much, Kevin. Na karibu tena na tena. Jose, I don't know where is Jose. I think kuna watu wa online wanataka kujua vile watakuwa wakiingia hiyo prayers hiyo ya boardroom. Kwa hivyo huko wako comment section, direct them to inbox ndio tuweze kupata contact zao kupitia Zaweria. Okay. Asante. Kuna a Deborah member Esther Muringo lost her dad on Friday. Hiyo Deborah's, you know how you go about it. Esther Muringo ako huku leo. Okay. The leadership of Deborah's mutafollow mjue how you go about it. Kuna another lady I'm informed alikuwa nataka Thanksgiving. Anaitwa Eunice? Okay. Come Eunice.
mmefurahia sana muziki, umecheza vizuri. I'm happy. I want to release you. Thank you. Even clapping for them is okay. Yeah. I love music so much. Nareraga yakahe kindu giakwa tu nimugoka muci wiki imwe mukahorera nyimbo mathaо meri tu mukainuka ngakora nikiria ngai kuheta kindu mugakora nituraria na inyui uguo muhoe. I love music so much. Koja base, yeah? Asante. Now I want to release you, but before that I would ask all the intercessors to meet with the mama and the other team. The team. The heavy team. Hiyo ni business team. Watabaki tu na Zaweria. So Zaweria ataka pande hii. Mama tafaliza yake pande hii. Kwa hawa Zaweria wa timu hiyo ni kupeana tu majina yao. Majina tu na namba. Then waondoke. Sasa mtapanga yenyu. Remind you again. Nanonya tuke uturugamite. Okay. Saturday. Youth meeting leo ama when? Yes, today. Today? Yes. Kuna meeting hapa? Yes. Ya youth? Yes. Na conference ni ya lini? 15th August. 15th August? Yes. Okay. I want to give you a blessing. We had it in Idosiaku because I want you to give your seed as you go home, the way we do it. And I don't want you to go home if you are blessed and you have taken the preaching or the tradition of the house is you have the prophetic seed after receiving the prophecy. Just have it if you have and you are willing to come to the altar just to release the basket by then because you want that done directly. It's a prophetic thing. Biblia yukaga hedu gido shosheke magoro-ini maruto na matomo na tondu guko niko tugukinyangaga. It's a blessed thing just to come and do it. But before then, I want to tell you, you are wonderful people. Thank you. And the respect I have outside this nation, na ginya kodo koge, I didn't know ginya waswahili wananijua. Korono de mwere odorora makirie ni ucio. Dada atiro hado jarie, nyenda sinendo wakithwa elitu. I didn't know wananijua hivyo. Baya sana kwanza na kusherehekea kwingi. Wakikuyu na Mamasai na Wakamba. I didn't know they know me. And even I make big friends. Even a honorable member for Loitoktok. Mbunge wa huko. Na ananiambia atatutembelea soon. I was so happy. And I want to tell you thanks because you are the people who have made me be. Koro mutiri ho inye kanisa priesthood. I could not be the name I have. Amen. Na inye ituge siagete yokeu heago naja. Oh yes. Na didikanagerwo ni oguo. You are the people. Nenyu mo prove iri ando de muthuri mwega. Nenyu mutumite andu manyende. Mundu akiriganirwo ni arama mutume age mahitia muno. Na ngoda kumura thank you very much. Kodua muthuri oguteo ni andu bururi uyu na bururi ungi ni munduite muthuri wa bata. Na nyendekete ni andu ni undu wanyu tu. Mumenyaga I'm so happy for that. Muinuke muri akenu ati ni data bura. The love you have shown me na gitwikira muhete gakoro gendeka ni andu. Kumane na huri ngohaya Ngai the wito murathime. Amen. Arathime indo cianyu. Amen. Arathime mukiuma nyumba-ini ino. Amen. Arathime maguru manyu. Amen. Na mumenyagirire. Amen. Kirathimo kia Ngai the wito. Kira gitakemeka ni mundu na gitakihanwo ni mundu. Kiro tuika igai ryanyu. Atore amwendete Ngai. Na guo wega wake utakihanwo ni mundu. Oikarike ngoro cianyu na gucire kwanyu nakuo. Nigetha mutore mwendete Ngai na mumenyete riu na tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo. Amen. Ti-itherũ Wega na utugi nĩrĩ twaranaga hamwe nani mothe ma moyo waku na nĩ ũrĩ amen. Dada Aurora, just wait, come. I'm waiting for you. I'm waiting for you. Hallelujah. Nataka kuwasalimia tu. Ukipita hapa tu. I want to give a greetings baraka tu kwa baraka zako tu. Tuende ile nyimbo tulikuwa gwikata tando sigo chiakanwa. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. May God bless you.
ciothe cia kanua itiraigana